Gukirite kieha itũra-inĩ rĩa Mũcengo Rũthigiti Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 18 wa kĩrathi gĩa form 4 na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa Felista Waliara kuonekana wanangĩtwo na gũteo mahuti-inĩ Kaburia hakuhĩ na kwao mũciĩ. Mwĩrĩ wake wonirwo nĩ tũhĩĩ tũkũrĩithagia na tũhĩĩ twathiĩ tweta atumia mauma mathiko-inĩ moka mona nĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu na tũhĩĩ tũu nĩ tuonire ta twamenya mũirĩtu ũcio na rĩu riboti yatũkinyĩra tondũ ti haraihu no haha hakuhĩ. Mwĩrĩ wake uma mũthecange maitho agakũrwo agatemagwo kinya maniũrũ nĩekũrutĩtwo mũbuto na athũkio. Kũringana na andũ, Felista Waliara aumire kwao mũciĩ kiumia hwaĩ-inĩ no ndaigana gũcoka, na rĩrĩa thimũ yake yahorire nĩguo aciari yake na andũ a nyũmba mambĩkire mĩhang'o ya kũmũcaria. Karĩti kazini yake na akĩmumagaria o handũ hatarĩ haraihu. Ningĩ nĩacokaga gũthiĩ gũtwara mbeca handũ atumĩirwo ngũbia. Rĩu rĩrĩa atwarire nĩndamwĩrĩte acoka andehere riboti andehagĩra mũciĩ. Rĩrĩa ndamwagire kĩndũ thaa 2 ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũkora mteja, ngĩhũrĩra mamu wao thimũ akĩnjĩra ngĩmũrikana nĩakinyĩte, akĩnjĩra aca. Nĩakĩnjĩra ngĩmũrĩtĩrwo ũkwenda atĩa njuke tũkamwethe, akĩnjĩra ngĩra mũthuri wakwa aume tũthiĩ tũkamũrore. Na kuona mwĩrĩ wake nĩũcokete kuonekana ũtetwo mahuti-inĩ na ũrĩ na nguraro, rĩu andũ a nyũmba yake makĩũria ũthuthuria wĩkwo na ihenya nĩguo ageri ngero ĩno mamenyeke. Ũguo no tũrie borithi tondũ nĩo me wĩra-inĩ magerie kũhiũhahiũhia uchunguzi nĩgetha tũmenye kĩrĩa gũthiĩte na mbere tondũ nakorwo ta Safaricom mũirĩtu ũcio ararĩ na thimũ na nĩ mangĩenda kũhiũhia ũhoro ũcio no mathiĩ gwa Safaricom na moe data na nĩgetha mone ndagĩka cia mũico hihi mũirĩtu ũcio maragia nao na nĩgetha hihi ũrĩa ũngĩkorwo ekĩte gĩko kĩu atuĩke wa gũkinyũkĩrio. Gĩko gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩtigĩte aciari arĩa ciana ciao ikoretwo irĩ mĩciĩ kwa ihinda inene kũgĩa guoya kuona ngero iria ikoretwo harĩ ciana ici nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Ihinda rĩrĩa aciari ciana ci mũciĩ aciari nĩ maramaka mũno tondũ ciana nĩ ciagire ũndũ wa gwĩka gũtirĩ mawĩra mararutwo, thirikari ĩraigire cukuru igacoka Januari. Rĩu na maũndũ maya magĩkĩka hihi aciari nĩ tũraigua tũtarĩ na ũgitĩri mwega tondũ ciana ci mũciĩ nĩ ciagire maũndũ igwĩka na rĩrĩa ciana ciakorwo cia indo iyo na ngana arĩa marutĩte wĩra ũcio no magakorwo na meciria ma gũthugunda gwĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega kana kũraga mũndũ. Mwĩrĩ wa Waliara nĩ ũrĩkĩtie kuoywo nĩ borithi na ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya PCA Thogoto, naguo ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ James Kahiũ Kimani. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Mũcengo Rũthigiti Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.